The Barton generation. Barton. Yes. And that is us and those that came before us. You see, kwe de guori. Siare aido haroki Kano fuge na ifungo. Yes. Na kwe de gutari kindu kingiru gia go fast niguo tiga gifungo. Yes. Na ifungo icio muno na nyatha cia thukuru bakora no cia ifungo. Yes. Ginya ndureci cia iretu ilikuwa za vifungo. Na ifungo cia tene ticio cia riu. Yes. Hero fungo ro wari ho. Yes. What the fuck ya Kenya thari? No, they would outlive the material. Ndiracia ifungo nacio nĩ ciathondekagwo ifungo nyumu na very strong. To nĩ maũguo rauga nguo nĩ wahũthagĩra nguo ĩgatuĩka biũ ĩgathira. Acio nguo yathira rĩ nĩgetha ĩhurũkio wĩra rĩ nĩ yambaga gũthĩnjwo ifungo. Ndiathikagwo na kĩ na ifungo na mĩguongo. Iguo nĩ yathĩnjagwo ifungo. Yathĩnjagwo ta ngari ya nyundo. Na nĩ kwarĩ kĩbaba kĩrĩa ifungo ciaikagio na cindano na uthi. Wakora weekend rĩu mũkĩaccess iguo irĩ gũtwarwo relegation na rũgongo matukũ mau nguo nĩgetha ĩhurũkio it had to be in tatters. No nguo ĩkinyĩte relegation rĩu kĩu kĩarĩ gĩtangari. Nĩ ici ciakona macang'i mĩololo na Blasley tondũ ndũngĩakorire kĩmakia thinwa kĩna nguo ĩna ifungo. Hapana. No ifungo yathĩnjagwo ciothe. Koranyũkwo weekend na kanyũi. Agĩca iPhone. Citiathiraga. And they would be weatherproof. Yafendaga. Some very good ones. Aikia kĩbaba-inĩ. Yes. Rĩu ifungo icio rĩ nawe rĩrĩa ũgatarũkĩrwo kana gĩaku kĩũre rĩ wathiaga hau egwĩka rĩu match and mix. Karora wambe ũrore color akorwo kwĩna variety and size. Na size. Never mind those were not very critical factors. No nake sati ya mũkonyo-inĩ rĩ gĩfungo nĩ maita mana maicingi. Nĩ kĩa igoti kana gĩa tairĩ nĩ kĩa igoti. Na rĩmwe kwanja twĩ primary rĩ ũngĩataire ifungo cia shati rĩ kwage gĩfungo kĩa ringanice kana kwage gĩfungo kĩngĩ kĩa replacement wambaga gũtumũra gĩkĩ kĩa hata-inĩ. Ũka replace. Never mind shati cia tene especially mũtumba rĩ nĩ ciokaga na thubea na kaũndũ kau nĩ ta karoka gathirĩte. Nguo kana na gĩfungo gĩa spare yokaga na ifungo aitha igĩrĩ na kanini ka tai haha karembo-inĩ. Rĩu ũngĩa exhaust icio rĩ no the society would deem you careless. Tondũ wathi spare huiru wanina nginya spare. Na kadonati. Vaithe thikũ ici anga nguo itirekĩrwo ifungo cia spare. Itirĩ. Unless the designer, you know, the designer meo aliyo kimagweta to matitubangite me makona cio ha kalebo ino yakiro ifungo nguo ici cia kwarwo mwarĩro-inĩ wa thikũ ici na ici cira arutwo tunyore cio mana ũkwanga kuri nĩcio icio cia kanyo yakwo wokio uri itiroka na spare ya kifungo. Kũndũ kũu kwĩna scandal ya ifungo kũrorwo. Tena wakora
especially colleague was at the best knew that whether the nearest match yes no one the other place taking effort yari wa weta weka tira mundo rugarogia githeri tiguthuca okay ukarugarogia ifungo kana ugacita thi ukona most of them are very boldly colored pink blue na wewe wenda kia ivory yes ugathire uginya kwa baba guo mukuru urone kibaba kiao kana he kifungo kingikuhiriria kiria urenda yes wakio no you used to find yourself very lucky kwaje wonete kiratwarana never mind matuko mo ifungo ciare faraya acha nigutia kiri faraya ati yone hero fungo rwari ho rwahana ka brown ni keho ka cream it was very common very yes na gitiri one na ifungo njiro na rufungo rwiho na ru no ngianyithanirie kihiko rwiho rwohithanagia burana eno ya giaturu no that one with stood problem no that one marriages should emulate that battle we burana ya giaturu itiatuikaga afana burana ya kuragega kureka pio igathamia riu niyo ya utiliva tondu gifungo gitiranyita irima niri aramire Ariara mari nyukwa oya gokorosi akanyihanyihia gifungo igacokia gacokia grip gifungo icio cia ihiko cibatie kuhana kwaja athuri aria mari na ndana matiaria ingi gicagi na ni mari bura neo ni wonaga ifungo icio ni calling zimestahimili kegi mau no ikore tari thathi na ni kware ifungo ingi never mind icio ciari very feminine no akora dress cia female hari ifungo ciakoragwo ihana-ine na nguo na wi mundu noneka wi very silly you look stupid you see kifungo kiure giakorwo gitumitwo na material maria batumite nguo wi mundu ungiongerekire na kifungo ta kiu ni wana like you people your family should be disbanded mundu ethereire kifungo akiaga kiu no kio kiari yatheira kioneka gia fiscal cotton ya muinainio is to a generation millennials they are in the middle of so many things yes to is to millennial how no hore uhoka nyororo na nyororo yokire ya mbere yari ya chuma it was there is plastic no yari ya chuma yes nyamu yari nyumu mawe ona magego mogi na kahe kwaja yayo kagwikira kanyatha kana kamuvuto kena nyororori nikamba guthie petance ya kwiruta gatika affect generations the handling of nyororo because you would affect generation ayo okay Doloma no hiyo ndio na driving lessons cia nyoro very wajia guthie taru ngone thukuru ukithie na thariri wambagia na kinyatha kia mugucoki riu oka ifungo ini wacoka riu oka nyororo ini oka nyororo riu ni riu we advance na ndio nyororo na yoka ari it was very fascinating riu ona mundu atira kiambia you know there were a few things that would fascinate you
ucoke uthake nayo ithuke you have to fix it ciana cia thiku ici tingihota gucokia nyororo yumanite niwe wecokanagiririo guo ino kamiruma egie grip na nyororo ya teneri ndwabatie gwikira ngimo kiruma tondu yari kamatirio ka kenyukaga baroma kaiya nĩahĩa no gũtiarĩ ũndũ wa kũmakagia so thũkĩtie nyororo yaku kwanja ĩkauma igego. You know now that is a permanent damage. You see the zip works like a railway. Rĩu yakũrũka igego. Tondũ ibungo ciathiĩ mũno rĩ nĩgwacokire gũgĩũka rĩu ĩrĩa hemi jacket ĩho ya kodrai yahinga ona ibungo kĩrĩa gĩa tak kĩrĩa gĩakũharũkana gĩakorwo kĩega mũno kwanja nguo-inĩ cia ciana gũcoka largely comfortable tondũ nyororo nĩyarĩ ya mwana rĩu waigua na no yakorwo na thurarĩ ya mathugumu mwena ũthori matingĩmenya matiĩkĩrĩtwo mbarĩ icio we had a reservoir. We are from the struggle. Na ndakwĩra nĩ wathũkagia jacket nyororo. You have a very nice jacket maitũgu erutanĩirie agĩthigia thĩ agĩgũkĩra na jacket. We nĩ gũkenio nĩ nyororo gathakia nyororo ĩgathũka na jacket ndĩngĩteo ũgatũũra ũguo kana ĩkahũrwo uthi harĩa mũtwe waku ũigana ĩkahana burana. Of course wacokire gũgĩũka ĩyo okay nowadays is very common ito ndiũka nĩ ĩtagwo velcro andũ arĩa mũthoni ĩtagwo acio velcro nĩ rĩrĩ gaka ga I think it's called velcro na nĩ karĩ nginya iratũ-inĩ na kau nako nĩ kanogoraga andũ na kwĩ majaketi mokaga nako rĩu wagĩagia andũ mũno noyo ruge rũgambĩtie Asia nĩwe harĩ kĩhoga yes is the word velcro iro rĩtwa rĩu nĩ njũgũra niĩ ndiamenyaga ĩtagwo nĩ very new to many kĩrĩtwa no kĩmĩhũthĩrĩre rĩ na nĩ karemuago no gokire nginya mbagi-inĩ na no gathiraga nĩ gathiraga nĩ karĩ the number of the times you can yes ĩthake na mote bo I've seen it all